Famĩlĩ ya mũtigairĩ Mary Chepkorir Kiprotich gĩcagi gĩkĩ gĩa Gatirima kaunti ĩno ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩetha kĩhoto kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Chepkorir gũtuĩkaga oragirwo nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa mbara ya kũhũrana na njohi ya ibango yakinyĩte gacũmbĩrĩ, no maabithaa a borithi makĩhũthĩra mweke ũcio kuonania icoka rĩao, icoka rĩrĩa rĩatuĩkire maithori na kĩgirĩko gũkũ Gatirima. Tumesema pahali pombe itapatikana, pahali itapatikana ule mkubwa wa hapo munene wa handu hau simo kana assistant simo amenye nake riu kahinda gake riu nĩ gatare nĩ kũinũka. Rĩtana rĩrĩ rĩa president nĩrĩo rĩacũngĩrĩirie maabithaa a borithi kwambĩrĩria birigiceni mĩciĩ-inĩ ĩrĩa yarugagwo njohi icio. Mokire nginyagia mũciĩ ũyũ kũrĩa Mary Chepkorir arugagĩra njohi ya ibango. Hau nĩho gĩcanjama kĩambĩrĩirie. Walikuja mwendo wa saa 2 wakiwa watatu na chief na sub chief, wakampiga wakimuuliza kama iko pombe. Kufika kwa hiyo mara ya pili walienda kumpiga juu hawakupata Kenya walikuwa wanataka. Walimpiga juu ka vile walishatoka kwa nyumba saa hizo alianza kuwa ako mnyonge. Thutha wa kũmũnyita nĩ methanire na njohi ĩyo mũgũnda-inĩ ũyũ makĩona rita 5 cia njohi. Hau nĩho marerĩkana mamũhũrire haro yarĩ njũru. Walimlazimisha wakimpiga mpaka wakapata kidogo kama lita 1. Walimfuruta kumweka kwa gari, lakini alikuwa ameshaaga. Wakatudanganya ni kama wanamweka kwa gari, lakini tulikuwa tumeona tu ni kama ameaga. Walimpiga, alafu wakati alipopelekwa hospitali akawa amezidiwa, hakufika hospitali akaaga. Famĩlĩ ĩyo nĩ yambĩrĩirie gwetha kĩhoto ya gĩkuũ kĩa mami wao ũrĩa warĩ wa ciana 8, kũrĩa ũthuthuria wa mwĩrĩ wekwo nĩ thirikari wonekanire akuire na njĩra ya kũgũthwo mũtwe. Dr. Mary anaonekana aligongwa na slabutu kichwa, ndio ilimfanya awe ana bleed internally. Ndio ilifanya sasa baada ya kubleed ika clot, ndio ikaweza kumfanya azidiwe na kaaga. Mĩaka 5 kuma rĩrĩa gĩkuũ kĩu kĩonekanire, famĩlĩ ĩno ĩrĩa yarorete igũrũ Chepkorir ĩrauga rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩritũ mũno, kũrĩa ciana imwe nĩ ciatiganĩirie mathomo na kũratuĩka airĩtu amwe nĩ mahikire marĩ anini mũno nĩ kwaga wa kũmateithia. Na mũndũ ũrĩa ũngĩamarorire nĩ cũcũ ũyũ wa mĩaka 70 na ndangĩahotire kũmarĩhĩra mathomo. Maisha ikawa ngumu, school fees ndio unategemea vitu yenye mama alikuwa amewacha, unategemea hivyo mpaka ikaisha. Wakati iliisha wengine wakaacha shule. Doctor alikuwa baba na mama at the same time. So after yeye ametuacha, unaona sasa watoto walipata mashida mingi sana. Na tondu gweterera ti kuinaina, famĩlĩ ĩno rĩu ĩna mwĩhoko atĩ mũthia wa ũhoro nĩ mekuona kĩhoto kĩao thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ kwendekithia maabithaa arĩa marerĩkana marĩ birigiceni ũyũ kũhingũrĩrwo thitango cia ũragani thutha wa ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima maabithaa a borithi IPOA kwendekithia mahingũrĩrwo thitango. Kutoka kitendo itendeke imekuwa ni miaka 5, imekuwa muda mrefu sana. Na sasa tungependa serikali wakati wameshika watu, kesi iendelee haraka ili kila mtu apate haki yake. Hao wenyewe waje watuangalie maslahi yetu na watupe haki. Hao watoto wanahitaji masomo, wanahitaji kulindwa, wanahitaji haki ya mama yao. Maabithaa acio marerĩkana matongoretio nĩ Inspector Harrison Mwa, Kofuro John Kimweli Musa, Linus Kimngetich Terrell, Joseph Mũrĩithi, David Kipkemoi, Magdalena Chapai na rĩu othe merĩgĩrĩirwo kũnyitwo na gũtwarwo igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa famĩlĩ ĩno ĩrenda wĩkĩke narua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.